you, Your Eminence, the Bishop Wangombe. Ndo akohe chance yo no dugame mbere ya atugati aya othe juge Your Excellency Deputy President of the Republic of Kenya, members of Parliament, our dear Governor, His Excellency Badrisha Kerie, our Senator, MP wakwa Kiaraho, Murata wakwa Pio, urohotaga kunichongo atu waziri Moses Kuria na etaka kumenya maundu mangĩ njugaga kana ni practical kana ni theory, and he's a friend of mine, Deputy Governor wa Nyandarua, Deputy Governor wa Nairobi Njoroge Muchiri, Party Leader Sabina Chege, MP for Naivasha Jean Kihara, leader wa majority gogo bunge ya Nyandarua. Riu na ndie gwikate tondu mona ndie kana ni ngukigomania reke njuge ndikie na karia kanini no niko kega kanini kega kuma okuria Nyeri na kangĩ ningĩ o kangĩ kanini kega ga kuria Kiambu getagwo Ikau Karungo. Andu aya ni aingĩ muno tondu ingiuga ni kumagweta othe ni nguria time nene muno nginya aria makirugamite hau tene. Safinga Fifiana eguku, Mheshimiwa Gathimba eguku, Kigwa engineer eguku, Wahito eguku, ni aingĩ muno ngoda kwaria o ciugo nguhĩ muno. Ni ndikuruta tribute no ngoda ko put something clear. Mathiko ma mami ni mathiko unique. Nikirona kuma haha iyo iria tungatĩri a mĩthemba mwanya mwanya. Bishop Gachara haha na no kanitha wa Furaha Worship Center Kiambu. Tuna Bishop Joshua haria, tuna Bishop Mukua haria, yani mabishop makanitha ona tutangihota kuga ni iriku. Bishop Njoroge haha ona mundingirikana kanitha tondu tumenyanire tukimenyana i thiini, na rĩrĩa ndarorire ngiona ũrĩa ngwenda mami athikwo, ngiona ingĩenda athikwo nĩ atungatĩri othe tondu nani andutire gutongoria othe. Haha hena Mark Bishop Gure, baba witũ Archbishop James Maina Kigia, Linus, Bishop Jane. Riu ndingĩhota andũ aya kumagomania tondu itirĩ ciagomana mbugi. No ũndũ ũrĩa wamania atĩ thank you nĩ mũkire. Ũngĩcũthĩrĩ na harĩa thĩ hena mapasta ũrĩa matambatĩte ikero icio ingĩ, Chege wa Wili, Toro wa Matha, no atungatĩri, Tito wa Bethi, no atungatĩri me kũrĩa matindĩkirwo biũ. Tondu ĩkĩragwo nĩ ikĩranagia ndwaro, rĩu imwe cikĩrĩ na kũrĩa no atungati nĩ nyũmba inyihire. Tutirerĩgagĩrĩra nĩ gũgũkorwo na andũ aingĩ ũũ, no nĩ tũrerĩgagĩrĩra nĩ gũgũkorwo na wendo mũingĩ mũno torĩa mũtuonetie ũmũthĩ. Arĩa marabangaga wĩra ũyũ nĩ mararĩ na ihinda rĩa kũgeria gwĩciria ũtukũ nĩ atĩa megwĩka nigetha magĩe na extensions ici ũrona cigucagucĩtio kũgucagia ũtukũ, because gũcira kuma ũtukũ gatagatĩ andũ nĩ makwanjĩtie gũikara thĩ. Nguga nĩ ngatho niĩ harĩ mũndũ wothe, na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ governor tondu wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata wa mami. He ũndũ ndĩrakwĩrire na nĩ ndakwĩrire na nĩ nguga
DP haha mami ararwarire mwaka na mieri mugwanja na araikarire na niĩ gwakwa mbere yao nĩ yarĩ na tũmĩrimũ fane na naikaraga kwa Mary sister wĩ harĩa na gũkũ ndemi no harĩa ndwari yaukire kĩmũtwarĩria biũ arĩ gwakwa na nĩ twatũraga mbara na mami ĩgiĩ kũinũka tondũ ndamũraga ndakainũke na nĩ ndĩrenda aikare no ndimenyaga atumia acio nĩkĩ kĩmagucagia na gĩcagi tondũ ũkoraga bangĩte tũkuo twake na mokĩraga tene ndĩũĩ nũ mokĩragia we ũgĩthiĩ mbavu mũkora na kondo metha-inĩ tĩrĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathi nginya rĩmwe tũgakĩhĩtania ngamũtiganĩria mbia hau kĩmũra we gĩthiĩ ona ndũgacoka gũka gũkũ agĩikaraga thutha wa wiki igĩrĩ nĩ ngwenda gũka kuona ciana agoka ũĩ nĩ kũmũrugangĩra wiki ũkaigua akwĩra aroka gũthiĩ na nĩ ebangĩte no rĩu nĩ gwakinyire handũ agĩkorwo ndangĩhota gũthiĩ nĩ mo na ũgĩkorwo nginya nĩ aremwo nĩ matatũ na nĩ kũgatha Ngai tondũ wa gũkorwo ahete gakari kangĩmũkua so mũthenya ũrĩa gwaikagio kura mami anjĩrire niĩ kura yakwa ndĩkũra nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthura andũ ana na kura yakwa ndĩkũra anjĩtaga gĩtahi especially rĩrĩa every serious no rĩrĩa arenda kĩndũ ngĩtwo bishofu anjĩrire rĩu ndĩrenda gũthiĩ gũikia kura tondũ no nginya thure Badirisha na no nginya thure Ruto na no nginya thure Kĩaraho na mwanake ũretwo Methu andũ acio aramoĩ ũguo nginya mũrwaru na ngĩmũnegeranĩra ngari agĩũka arĩkia gũikia nĩ arwara gĩtũmana rĩngĩ ndereba akĩmũgĩra gĩthurano gĩkiuma akĩmenya Kĩaraho na ingĩra akĩmenya Badirisha na ingĩra hagĩgĩthiĩ Supreme Court cira ũtanatuo nĩrĩo mami aringirwo nĩ stroke na ndamenyire ũrĩa gwagĩthiĩ no maũndũ ma Ngai nĩ marĩ njĩra ciamo mũthenya ũrĩa Honorable Badirisha arokire na ndĩrenda ũhone ũke amwĩtaga Shujaa rĩrĩa amwĩrire ahoithirie we gavana we mwene mami na ndaragia nĩ augire amen na kũu thĩinĩ akiuga amen na nĩ amwĩrire maitũ ũkĩinũka kabara ka haku nĩ ũgakora ngũthondekeire na nĩ magavana ndakorwo nĩ wekire ũguo hatirĩ handũ twakwama hatirĩ twakora irima no rami twatigia no mathĩna mau mangĩ nĩ wekire na wekire ũrĩa werĩire mũkũrũ. Thank you very much, Your Excellency. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. I have very, very many friends among you, people from out of the country. I would love to acknowledge the presence of Monica on behalf of Online Church. Huyo ndiye wanakaa na huyo my son, huyo ameongea tribute. Na nikitaka kutambua hii vita haijakuwa vita rahisi. Gũkorwo na mũrwaru mũndũ mũgima ũrahũthĩra diaper, mũndũ ũtararĩa na kanua ararĩa na peg, na mũndũ ũrabatara ndagĩtarĩ 24/7. Njĩtĩkĩria indũgamie andũ atatũ tu njoke njikare thĩ. Zawadi kuja hapa. Kuja Kigwa. Engineer, please. Among many, I say among many. Kuja Monica. Among many, let me show you the people who have made it easy for this family. Spending a lot of money in a month, it was not easy, were it not for these people. Mwanake onde mwite mwanake nĩ my senior, etagwo Engineer Kigwa, nĩ mũkũrũ wakwa, nĩ wa gũkũ nĩ mũmũĩ wiri wa Kigwa. Oyo every Sunday no nginya ngĩrokire kwĩna mami na diaper gĩcunjĩ kĩa 90 iria irahũthĩrirwo nĩ mũtumia ũcio nĩ mũthuri ũyũ ũgũraga. Engineer Kigwa nĩ endete andũ akũrũ mũno na gũkũ gĩcagi nĩ aceragĩra andũ akũrũ, ngwĩciria nĩ arĩ kĩwendo kĩa mwanya. No he mami nĩ araspend ka time nene mũno na mami kũngira. Hena mũndũ ũgwĩtwo Monica, supplements na dawa tondũ raini-inĩ ya medicine UK
iratumaga itumagwo na ndege tugathi kuoya kwa KQ agatuhuthiria handu hanene muno dawa-ini. Appreciate Monica. Muiretu uyu nake ni nasi ukirite guthoma tondu korwo no guthoma turi ndungirutira uguo wothe. Marararaga na mami nyumba imwe karumu kamwe, mami agakoma uriri we akarekia mattress thi nigetha aigue movement ya mukuru. Rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ ũkorwo rĩngĩ smelly, nĩwe ũkũmũthambia, nĩwe ũkũmũdress, na nĩwe ũkũmũcenjia nguo, na mũhe dawa, na mũhe therapy, na check vitals ciake, na arayasi na madagĩtarĩ. Ndarĩ arekia mũtumia ũcio ona mũthenya ona ũmwe. Korwo nĩwe Moses Kuriari waziri witũ mũirĩtu ta ũyũ, tondũ client wake nĩ ũrĩa na nĩ athiĩ-rĩ, ũngĩmwĩka atĩa? Tondu riu araruta ni nurse trained na arutira mami wira mwako atari atiga na riu kamushara gake ni gakereka we ko ni we CS ungika atia hinyu muracokia na kuu na ti inyui ko ni we DG ungika atia no kumwethera wa gwika etiguo tugenyitanira turi uguo no tumwagira wa gwika tuna nginya mheshimiwa Sabina no twagire muiritu uyu ndu wa gwika na tondu hena kamwanya ndiraiguite keho ga gutwara manasi na hari ari ithe to tugitindike na hau kana ne karahinganire kare oho bas Sawadi, as I promised you, you won't leave my family. Hata tukitoka hapa, you go back home ukae huko until God opens another door for you. May God bless you. I'm so thankful. Ikaraide. He mundu itagwo Shuma refrigerator. I don't know whether Shuma is here. Shuma okay. Akire na hauja na ni mundu mukuhe pio mwagera wage kuoneka. Ndira gwotu kire no ginya nyumba gwitu gutehwo ICU setup thini wa nyumba. Mundu ucio no wandeithirie na indo icio. Some are so expensive. No ni andeithirie na gitanda ke high level state of the art na ndahirie ona 10. Riu nani then we were using oxygen lipo mattress na indo icio itire kundu kungi ire riu ci mucie gwakwa na tondu wara Ngai atura muoyo nie ndigacihuthira kana mutumia wakwa ri ungikorwo wina mundu wina thina ucio ri kindly see us, we will donate even the oxygen, we will donate to someone who is suffering tondu nie ndikwenda guikara nacio na hatire murimu ndireterera guko gwakwa ati ni case hatire murimu jetereire kana mukuga ati tungateri thitito donate rora wina thina nie ngugo uguo eko wina mundu wina challenge teo we can anytime give it out. Jokie gatho cia muico biu mami yako mathibitari maita matatu arata kwa Ben Githae na no nyende tumurugame tu Ben Githae Lawrence team yo Elda adume haha matanogaga Milka Jambi Lea Mase wa mumenya Sir James makenyitana acugo na waruga mutuge kogo tondu ngeno mange kumuona timu yo magithondeka gurufu na makirisi besha cia kurihira mami thibitari rita ria mbere over 1.3 million within 2 weeks hamwe na ando online kanitha wito online tuiro kamucie tutetida tokema involve what we are spending daily because we are spending daily and paying the nurse and all that and checkups and all that tugithiko nina mwaka mami araringo ringi andu aya ri maracoka grupu-ini no ndungi wanyu omakitie ni ati twarekia togwa mume grupu ni twanina grupu ya mbere mwaregeire hau grupu yari na andu ngiri na kindu mukiregera hau andu 700 na mukireka kuma grupu na muraikara hau muregete kuma na ndirarigwo kari ki muretereire
o tumuthini ringi o mwetereire turi mami ararwara ringi gucia ni muonaga barere ina jeje nene mugieterera tu ndoe bareo akiringo ria keri oho muracoka na aria maumite muracoka. That is December last year. Ningi muracanga ringi na turariha another bill, turakurutira bill one muthibitari murareka kuma group. Last week Monday nira mambia guthirwo ria gatatu acoka ri tukireka kuya karango ndiumanire naku nie ndathiete gwika birthday ya mami nie mwaka yakwa yakinya miaka 50 ihwa ndahetwo ni mundu ngiuga ngamuhe ndimuhere wodi ndimwire thengiu ni kunjiara thengiu ni kunmenyerera miaka 50 ihwa riu ni ndakuhe karango agarurire ngurubu hindi ya mami akituika ni ahuruka na akiandika my mother send off. Andu o aya ri nio mekite maundu maya. Oh, what you see. Andu mekite mundu maita matatu maundu ta mau ri kone we deputy president ri ungimeka atia ibe urie kone we DP ungika ndu ta aya atia itaugire marathimo na ungikora na kaburi metire muri kana inyo mungiuga atia uhoro wa andu aya mutikioe moko manyu iguru tu uguo muge marathimo mayukite uguo maita matatu matekunoka. Andu a kanitha taguo atumia taguo rekenyite kundi kiaini mutire mwatira gwakwa ahoria biashara moikaikara kegocio imba imeri mutonyi no nyende orugame handu-ini handu ana Naivasha geithia andu aya uguo othe urugamirire Naivasha county othe no nyitirira mutunyitirire by the way ni njui muraingi ona andu ana Ikuru ndiura haha Sir James tungikire ongani time ekurito tuiganire uguo bas we eko uguo tu. Thengiu ni kurugama na maitu atanoka kuhuruka muthuri arokite kamuthinjira mburi na akaugwa na agakuria aconithio tumaguta tu ni aria mburi iyo ni arakorirwo aruta wira muga hamwe na athuri cia Naivasha. Gurubu yo murare nayo Moshua Karaja Masay and the rest, thank you very much. May God bless you. Dudu ya Naikuru, thank you very much. Amemerekia Mansaimo Kajim areo the munyitireire ona ninge media no erogie thutha wanyu etagwo content creators, thank you very much. Todo wa mbere ni muchakaite hamwe na ithuĩ na mugatuma tucakae peacefully. Rege na rege hau kabere ni kuracakayagwo kwina hatings no ndo maundu maria marandikwo mugacakaya muyo atihia na mukinegenaga tondu he mundu wandika kiundu kiratihia ngoro no inyue mwareka tumun peacefully na mutina to heart ona inyue Ngai ro murathima na atume mugakura mutuike media house nene. Iye nguga ni thengio kuri inyue othe ndigia na time ngiakuka haha aini a tene fiu ta Musaimo aria mainite thutha uyu ni muramenya Musaimo wanjerie guku acio ni mukuonio thutha uyu wira ucio wina Sir James nginya Karaiko atungatari marikia ri andu amona wa Karaiko no muguthondekwo andu a Karaiko mutigamba guthi no murithondekwo. Njuge ni ngatho cia mwanya muno Ngai amurathime guku ni mucii ni Kaimbaga no turionanaga no turiukaga. Governor ndakwirire mimi ukinihitaji niite tufanye kazi. Hari onge batara senator niite, hari onge batara keraho MP wakwa jita nini guka turute wira tuguteithania wira uri ungikorwo ho uri ungibatara ukawariria na kiaya mwini rutaira wa kwaria mangicokanira handu mari thate jita mimi najua dawa yao. CS thank you ni guka gwitu, thank you muno ni guka gwitu. Jokie ngatho cia mwisho pio mzee rafiki yangu anaitwa Wajakoya. Kuna muibaji anasema I don't know how I did it but what I know is I did it. I don't know how we became friends but what I know is we are great friends.
na tena ni rafiki wa familia yangu, na kijana yake ni rafiki ya kijana yangu, na bibi yake ni pilot. Anaanza kufundisha bibi yangu pilot, lakini anaanza kumfundisha na kare kadogo kanyumba katoi. Sitaki afundishwa na ile anaweza muua. So Honorable Wajakoya, thank you for coming in Nyandarua. Huyo mzee amekaa hapo nyuma yako ni mzee wa Kikuyu wa chama, atapanga vile utapata buzi hapa ama Naivasha mkule, na tumeshukuru na urafiki wetu na wewe uzidi na tuzidi kuendelea pamoja. Asante kwa kuja kumwomboleza mama yangu. Thank you very much sir.